Thengi muno nitwacokereria turathi na mbere guthereruka na twina Kevo kuma kuri Flosonic Systems ani ekiri na aramati a mitambo ya ugitiri ondo mwone ya kuhurana na mwaki na ni agiukire no muthe turaririria maundu megie kuhurana na mwaki mitambo ire ikagirwo ni gwihurana na mwaki ondo mwe na indo icio no korwo ci nyumba-ini yaku niguo ati mwaki ungiumira ndunakorwo ukigera ngero kana ndunakorwo ukirehe hathara yo nene no ni twakihota gukorwo tukihurana naguo kahinda karia kagirire Kevo no agikorwo wagiturikania maundu mana twakoru tukigweta last week na tantuthi na mbere uri utwire atiriri mwakiri kana ni mitaratere ikoragwo ho rira mundu arahona na mwaki ikadimire mbere ya huranite na mwaki ni kwenda wabi umenye mwaki ni uriku ite mwaki ni uriku kwimya kitofauti mwaki ni ri kirathi tofauti nikyo ndaigite ndagwetete hindi yengi horo wa fire extinguishers yuge ke gas gweta muthenya uyu ungi na nigetha umuthi nyambe je mwirorerie ndimwire riu haha miaki no nginyagio menye ni mwaki class A kana B kana C kana D kana E ni uri kirathi kiayo nigetha umenye ukuhoria atia ngiugo guo ndete ndugwikora mwaki wa thitima ukihure mai ni ukwiringithia shoko hau mwaki kaingi ni kuri uko class 5 twana irathi tuge ta 4 kana 5 na ciambagia na class A class A ino ni mwaki wa uyu umagira mwaki ura bana indo solid tuge mwaki uracina rufao maratathi indo ta icio no cio no uhorio na mai ucio niguo mwaki wa kawaida ni wikagirwo icio sprinklers kindu giothe kindu solid ona mugeko kungianjia kuhia nguo ki indo ta icio nicio twita class A ucio ni uhoria na mai ucio no uhoria na mai ucio niguo mwaki class A ni hari class B ambapo tuga ni mwaki ho uraba na flammables liquids flammable liquids nicio ta petrol indo ta petrol diesel icio ciothe saigi ikoragwo haria petrol station ine icio ni gwethera kirio ngihoria nacio ngiari horo wa fire extinguisher no njuge no uhorie na nyamu itagwo foam kana na nyamu ya ndakuire ya sand bucket ikoragwo haria petrol station ine ugithie petrol station ine ni kuona extinguisher icio no kore nyamu itagwo sand bucket taturethere nikinde tuonaga sand bucket ni kimuthanga giko kikiritwo bucket hau ya steel tia plastic ya steel ya mabati iko igitwo haria petrol station ine petrol station nyingi uko wiki ni ukuona sand bucket hakitwo kirangi kia red igitwo hau ni muthanga guo uhura mwaki ugiko ndurenda mwaki ucio uthie muno gagiko ge kanini ndukihura kimwaki kinene na muthanga ugo mwaki ucio no uhorio na ki na foam kana powder no uhorie na foam ona powder ni ukuhoria nayo niguka hakenda ni gwethera horo wa fire extinguisher na kiria ngihoria hai Kenya benjire mwiroreri horo wa miaki na kirathi nigetha ndaiga powder no ndaiga fire extinguisher no horagia class A daga kiambe arigwo class A niki class A ndaiga ni solid ici indo ta bao class B ndakwira nicio indo ici cietagwo liquid flammables liquid yani indo ta petrol diesel soke uthie ni kuri class C tu class B class B ri reke Julio ko miro na kana uri kiria giki tondu nyona kirori na guku gikuite na tifetoro ukona yeto ya mandikite flammable liquefied gas nayo ucio naguo ri wikirathi ni kiriko no gura B eno igiko ni liquid theri to kwi kiria kwi LPG na kwi liquid petroleum marori macio gases theri ago ni gas iguthie class C ndi wikara class B tuthie wa class C class C ni icio gases kindu ta gases ciothe icio no uhorie na powder icio itire thina icio horagio na powder na no uke icio ni gases kindu giothe kina gas ta ukirori kiwa igo horo wa LPG kiu liquid petroleum gases na ena class D ino era involve suma metal kasuma iheaga ni kuri suma ta he classes ya metal twathomaga chemistry ungiathomete tika etagwo sodium kana etagwo ki chemistry he parts ya metal ciari hau nikiarito hawa cokio cukuru ya chemistry hau kwa jokia ri ona rora he mwirokera etagwo Jose Valence yari arauga hau ri icio ciarito ha
Nyagenia tigakomakie icio ni hari cuma na cuma yo ni kihiaga tungithie ta dev kima kirugaga cuma riu ko makona mwaki ungi mukari muno kando icuma ikagie kameotio ni getha form we na jurie riri kando na njirega gucerai handu ha cinagwo ngirathi ngirathi gatuka gicorocoro niguo mathondeke ngirathi kana kindu kingi kia ngirathi onakuo onayo iha class D no no tumetie class D ya meto tugoka tukaingira nyamu itagwo class E class E nayo ko ikinvolve electricals mwaki wa thitima electrical apparatus no ukore TV yaku ina mwaki no ukore computer yaku ina mwaki iyo yukai class E na mwisho he nyamu itagwo class K taruri ye uga mwaki wa sumu horagi naki ucio no powder no gune powder ona computer ici horagio ni powder bani hari nyamu cietagwo wet chemicals ona no itiririe cuma wet chemicals icio nacio ni ndui no type ya extinguisher ni undu itaikurukite hathi njari horo wa extinguisher ngwire horo wa types ya extinguisher nacio riu iyo ni muthemba ya mwaki class K no atiga class K iyo involve indo cia riko ta maguta makiria salad ma kuruga ma uria makanaga tondu ni nyona ma chef magithaka na mwaki andu ni maikago gwikanire bugai ne hokaga undu ugagiakana ugagikira kaingĩ ũcio ndũitagĩrĩrio kĩndũ ndũgekĩre maĩ kana kĩ no kũribũra rĩu ũcio wendaga rĩu kĩnyamũ getagwo gabaya blanket okayamu uthia kamũrengeti ka mwaki ũgĩkunĩkagĩra mwaki ũcio ũkaga oxygen ũgagĩthira okay iyo ni class K rĩu watura class A rĩ ni indo ciothe irahĩa ta mbaũ nguo maratathi ũcio ni class A na watura the solid watura ucio no horie ni mai class B watura ni flammable liquids icio nta petrol na maguta matawa na ndui na gucio watura uhoragio na kihuyu kana tugite foam kana powder class C watura ni gases flammable gases na watura powder ni kuhoria class D watura ni shuma mwango shuma no wakane undu gucina kindu kingi acha kaingĩ oni uko wi muhiu muno tondu nayo ngikingira haria ni guthira guthira ogwe koguo twara tunga turengete duoneka orire bukite woneka gomeltete otweka red hot ukamehoti kila kindu kiriu kindu kigitua githerere githie gigeke kindu kingi nikio gekiragwo wet chemicals githiathi kia utaina kindu kingi uguo kiratherera giguthi kininite kiria giothe kiracemania nakio hauti he kare volcano yone kugeria guthie kare ta volcano ne watu usoka kuna crazy ugo no watu ni indo cia thitima indo cia thitima iyo kwenda powder kana na muthanga class K watu ira ningiruga matumbi ndeka uguo tene ngimenya kwirugira ndakaraga gitunguru na mwaki munene ri ndekira kindu hau thiini mwaki wakana uguo ngora muno kabokora gutire mundu wendete ugwati riu irathi mwaki ira cia mwaki riu hau angi no njuke ujire mwirori horo wa nyamu ndamwite ningu muthomithio mothe cietagwo fire extinguishers ukoragwo imandikiririo mutongi na ni wega riri nyambe ngurenge ni wega ati mwiroreri amenyete twa classify miaki ino na irathi ici niguo umenye o mwaki ungimera kiria uria ubatie kuhorio tondu watara ndungithigitiriria mwaki wa thitima mai ndungithie ni gukonina ni na ona ongirora is fire extinguisher guiko ima ciigitwo ruthingo-ini ni ikoragwo cina to sticker ni ko at least geretie kwerethanira tondu nikio ndaiga fire ithia hard na safety na nginya precaution na gukwerethera tondu iko nginya na guide procedure ya cia kuhuthira na sticker ini icio ni ukora ukirwo giki kirendo kai kirendo riu haria oni hari types of fire extinguishers mithemba ya nyamu ici cia kuhoria miaki nyamu ici cihoragia miaki icio cietagwo ndagithungu fire extinguisher ndiye na ikuyu ngigicieta atia fire extinguisher ni horia cia mwaki nyamu cia kuhoria mwaki tuge hena nyamu itagwo water kimutungi ko kio ni mai kia fire extinguisher giki gimutungi ya fire extinguisher kiko irakio ni kuhoria liquid icio ndakwira mwaki wa class A na mwaki wa class A ndaiga ni indo solid nicio metha mwendu kaigua ndaiga extinguisher
water fire extinguisher ya kuhoria mai ndugakiuria ndaiga class A ndaiga ate nikio ndamba ndakwira hari iguru irathi cia miaki riu ndaiga class A niyo iguthie uhorerie kiria fire extinguisher no kana kiria giothe ucio ni mwaki ungihorio na mai na nikio kuhuthira fire extinguisher no ya water na ni agire gwikagwo service uguo toiga mieri 3 agire gwikwo mieri 6 no ikaga thutha mieri 3 igakoragwo wewe sawa kwanja gwikwo wira uta kwanja wira wa petrol station kana we handu ra take na risk nyingi muno cia mwaki ucoke uthie nyamu no ingitagwo foam foam kaingi horagia mwaki wa class A na B foam niki ntagitu kihoyo kihoyo kiroka gakava no kihorie mwaki wa bao ngia kana ta haha na no kihorie handu hena feturu kiu ngihuhiriria mwaki wa feturu ni science ri kuhuthika na kihoyo kihoyo ugicoka haria chemistry kihoyo gitiko gikihoyo githondeketwo uguo ni kihoyo kina tuge kitai na oxygen kina more of carbon na carbon ni horagia mwaki wendaga oxygen handu hena oxygen no nginyagia haban hagiaga oxygen ni uguo riu kihoyo giki nikio gikauntaga feturu to feturu nginya ni thia na perfume kiwona kio ni utaga ugi smell ugi inhale hanya mwingi waima fire extinguisher ya foam hegi itagwo powder powder fire extinguisher ona ni horagia mwaki wa class A B na C na yo ni utawira atia giki ni powder uguo toguo wahuhiriria gikuruta nitakio wonaga riri mu presenter weho otinda kihuhiriria hekinya mwahuhagiria uguo gitiruta mai na gitiruta foam kiruta kiruta kimututu powder kiruta kimututu kiruta foam nguo ndona to giki kiruta powder na powder tutiagire kumihuthira kundu nyumba thiini tondu ndingiguteithia ndingikuwira muno ukihuthire kundu thiini to ni kiauta gases kiauta gi powder kiu na gitikuruta ki in form of oxygen no ndaiga kirahuria class A B na C to class A no akigua ni indo cia bao indo solid class B no akiona ni indo ici tafeturu na class C na ni gases riu giki giguko gi counter gas iria ingi nikio kiroka ki in powder gatuika ki powder kimututu giga counter gas iria ingi no megikuta kimututu kitai na oxygen koguo na giko we hau na ni kundu closed ni muko mugithubura na gutharira ni ukwaga riera ni ukore mona ni kuhihia riu ni ukondo ina the option ndugakiure utige kiria geria gukihuhiriria wona riera yaku ni riraga kiria uma ugethaga handu ngiumira umothie he mundu ngirega kujira atiriri ati gas igia kana ri ati no handu tukugwetete fire blanket ati no wethe kamunyamo kau kahehu gatauru kana kamureketi kahehu oko ni gas ikurifukite ri umeigirire wega ati ni kuhora enda gukunikirwo koguo ni class K kuingira category ya kirathi ya K okay umekunikire yage oxygen sawa ko ban legi ni tutigitingi tutirikitie ndukega tape tuikirie okay mrori ekitabe tuikirie turathi na mbere kurora mitambo ya kuhorana na mwaki na wakigwa ni twataririo mwaki kuringana na irathi wakigwa kuna kuma class A nginya class K na ucio no mwaki na muhirika wagu na kiria gibatie kuhoria niguo ndugagithie kuhoria mwaki wa feturu na mai ukorwo ugicungiriria ngero nene makiria twambe tuikirie turehe mbiri mo kana igiri tucokererie na ngurikani tuna Kevin Gashunga kuma kure kwa Frostonic Systems.